kiugo kia Ngai kiugaga mutumia wa kĩmbĩmbĩ nĩ ta woru ũtonyete mahĩndĩ ma mũthuri wake. Haleluya. Nĩ mũĩ woru nĩkĩ? Nĩ cancer. Mũndũ angĩrwara cancer ya mahĩndĩ nĩmo manyitagĩrĩra mwĩrĩ. Angĩrwara cancer ya mahĩndĩ nginya we mwene ndahotaga gwĩkua na ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhokerwo. Ũguo atumia, wabici yanyu nĩ nene, ndũgatuĩke cancer kwĩ mũthuri waku. Tondũ ũngĩmũgia ona manderera ma kanitha tũtingĩmwĩhokera. Ngethiai ũguo. Bwana asifiwe. Mũtongoria wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, Ezekiel Karanja, Ngai amũkorire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we Ezekiel nĩ ũingatĩte andũ mũno gĩthomo-inĩ kĩrĩkũ, no rĩu kuma rĩu ndũkanaingate mũndũ ũtoĩ maũndũ macio. Njĩka ũguo maigana. Nĩ ma nĩ ehia, nĩ ma nĩ anyua, nĩ ma nĩ atharania, no ũrore maũndũ maigana. Nĩ gũkĩga kana nĩ kũrigwo kana nĩ gũtũrĩka. Nĩ gũkĩga kana nĩ kũrigwo kana nĩ gũtũrĩka. Nĩ mũĩ ũtiganu wa ciugo icio. Mũndũ mũkĩgu ona ũngĩtũra ũmwĩraga akĩigua. Ũcio ũngĩ no kakũrigwo, mũndũ mũrige no amenye no ndarĩ erwo. Nĩkĩ? We wĩ mũciari kũrĩa ũngĩamũtwarire ahunjĩrio nĩ mũtungatĩri-rĩ, waikarire o ciumia igĩrĩ ũgĩthama ũgĩthiĩ kĩa Wang'uru ũkiuga gũtirĩ roho, ũgĩthama ũgĩthiĩ Kĩmbĩmbĩ na ciana ng'ong'o. Agimarĩra wĩ rũgendo-inĩ arutirwo nũ? Mũtungatĩri wake nũ? Acoke arute kĩremba ũingate wĩ wama. Nũ ũbatarĩte kũingatwo? Ngeithiai nĩ tondũ wa Jesũ. Na rekei tũthiĩ tũthome ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2. Kĩambĩrĩria nĩ 2 mũhari wa Kĩambĩrĩria nĩ 1. Sorry, I'm very sorry. Kĩambĩrĩria nĩ 1 mũhari wa 27. We Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene, agĩgĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai, agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Nake Ngai agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ, ciarai mũno, mũthegee, mũiyũre thĩ na mũmĩtorie. Ningĩ mwathage ciũngũyũ cia iria na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ, ona nyamũ o yothe ĩrĩa ĩthiangaga thĩ. Mwathani arogocwo. Ngwendaga gũthoma mabuku merĩ, no rĩmwe Bishop nĩ andunya na thoma. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5 mũhari wa 22 nginya 27. Rĩrĩa rĩoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ atumia-rĩ, athĩkagĩrai athuri anyu o ta ũrĩa mũngĩathĩkagĩra Mwathani. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩ, ti wathĩki ũrĩa angĩona arĩ wega, na ti wathĩki wa kĩenda kĩndũ, no nĩ wathĩki o ta ũrĩa angĩathĩkĩra ũ. Kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ kuuga atĩ kĩhiko hatarĩ Mwathani hatirĩ. Nja ya Mwathani gũtirĩ kĩhiko. Nĩ andũ maikaranagia na nginya githĩ nyamũ itikaranagia. Nĩ mũĩ nyamũ nĩ cikaranagia. Mũrũthi ũgĩikaranagia no gathondeka family. Ona nguu akĩrĩ guo cigĩikaranagia na igathondeka family. Ona nyoni akĩrĩ guo gũkĩrĩ nyoni cikaranagia na igathondeka family. No thĩinĩ wa Mwathani nĩho he kĩhiko. Tondũ kĩhiko to gũikarania. Bwana asifiwe. Ndambĩrĩria na ciugo icio tondũ rĩu to mũndũ gwĩtwo David na to Maritha ndĩrarĩria, onawe wahikire. Nĩngwenda tũkĩrĩkia haha wĩyũria atĩrĩrĩ, ĩgĩakwa nĩ kĩhiko kana no gũikarania tũikaranagia.
tondu mwathani ndangĩambĩrĩria kĩndũ tuo gĩa gũkenagia andũ. Ngai ekaga ũndũ na mũbango. Kiugo kĩa Ngai atwĩra atĩrĩrĩ, we Ngai akĩũmba mũndũ mũrũme na mũndũ wanja. We Ngai agĩkĩmomba na mũhianĩre wake we mwene. Nĩngwamba gũkinyia hau. Ngai omba mũndũ, kiugo gĩake kiugaga ahuhĩrire mũndũ akĩmũhe mĩhũmũ yake. Mĩhũmũ ĩyo ya Ngai nĩyo yatuire mũndũ Ngai gũkũ thĩ, ĩgĩkĩmũhe wathani wothe na ĩkĩmũhe ũthamaki. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo, endetwo atũũre athiaga thiritũ na Jehova. Na rwĩmbo rũu rũkoiga atĩrĩrĩ, akahumbĩrwo na ũnene akahana ta Ngai. Mĩhũmũ ĩyo nĩyo yamũtuire Ngai. Rĩu arĩki gũtuĩka Ngai, Ngai agĩkĩmwĩra, rĩu ciara na ũthegee na wĩyũre thĩ. Arĩkia kwĩgwatĩra that image and likeness Maritha mwena David, arĩki kwamũkĩra ũngai ũcio, arĩkia kũhana Ngai, Ngai rĩu akĩmwatha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, to rĩu nĩ mũtuĩkĩte Ngai gũkũ thĩ, thiĩ rĩu mũciare andũ mahana ta inyuĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo ya kĩhiko na mũiyũre thĩ. Haleluya. Mũbango wa Ngai na kĩhiko gũkũ thĩ nĩgetha ciana iciaragwo ina ũngai ũtarĩ mũtukanu. Gĩtũmi kĩa Ngai anyitithania, nakĩo Biblia yugaga arĩa Ngai ekĩte atĩa? Tondũ Ngai ndarĩ business-inĩ ya gũthiĩ agĩethaga nũ ũrenda kũhikania atĩ nĩgetha anyitithanie. Aca, Ngai rĩ arutaga wĩra ũthamaki-inĩ wake. Na nĩkĩo ndĩrerire David, na nĩngũkwĩra nawe wĩ haha, angorwo ndũrĩ mũhonoki, angorwo ndũrĩ werira mehia maku, no kamũrwo na roho wa Ngai, ti kĩhiko ũkoragwo nakĩo. No gũikarania mũikaranagia na mũgagĩciara ciana ũrĩa igakũra, tondũ kĩrĩa ũtarĩ ndũngĩhota kũheana. Nĩ ũhoro wa ma. Ngeithia ũguo nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga. Mũndũ ũtarĩ thakame no akaheana. Maraki aroria atĩrĩrĩ, nĩ gũtigarĩte hihi mũndũ ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhoto. Kĩhoto nĩ kuga atĩrĩrĩ, iciarĩrwo thĩinĩ, iciarwo nĩ mũthuri na mũtumia, na mũthuri ũcio na mũtumia acigaĩre image ya Ngai, acigaĩre ũngai, acirere nĩgetha nĩ hĩndĩ ĩgakinya kũhikania nacio ikahikania thĩinĩ wa Mwathani, iciare ciana. Na nĩkĩo ũndũ wothe Ngai ekaga, ta rĩu gũkĩringwo Jorodani, Ngai erire Isiraeli atĩrĩrĩ, na mũtongoria wa mĩhĩrĩga 12 oe ihiga, mũkũririkana hau, oe ihiga nĩgetha mwakinya mũrĩmo ũrĩa rĩ mũgaka kĩgongona na mahiga macio 12, nĩgetha ciana cianyu ingĩkamũria atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa mahiga maya nĩkĩ? Ciana ĩrocio ũngĩ ciana, kĩrĩa ũtageire ciana itigakorwo nakĩo. Na igai rĩrĩa rĩnene Ngai etagĩrĩra he mũciari, na nĩkĩo ndamwĩra nĩ twĩciriai mũno, igai rĩrĩa inene Ngai etagĩrĩra mũciari agaĩre ciana ciake nĩ ũngai. Mũndũ wothe ũhikanagia atarĩ mũhonoki, atarĩ mwamũre nĩ Ngai, atarĩ ahunjĩrio, ndĩroririe David, nĩ ũrĩ wahunjĩrio nĩ mũhunjia, tiga kũrerwo, nĩ ũrĩ wahunjĩrio nĩ mũhunjia ũhoro wa Ngai ũkawĩtĩkĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ena ũngai. Ngeithiai. Bwana asifiwe. Ndio ya andũ amwe meciragia ta rĩu ngari yakwa ĩtũraga garage no ĩtuĩke ngari tondũ ngari nĩ ikaraga kũu. Ngui ĩrĩa ĩrĩithagia ng'ondu rĩ, ona ngerithi mĩaka igana no ĩtuĩke mbũri. Ũguo noguo ona ongerererwo nĩ mũthuri na mũtumia umbũraga Mwathani kana akaringa ciama, ũtarĩ woimbũra na kanua gaku, ũtarĩ wete, tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngoro ĩtĩkagia nako kanua gageka atĩa? Noe
no toreraga mwana ke kinyi miaka 15 akaruta kĩramba tu Ngai ni aragũire ti kũgwagũaga tondu na ndarĩ arũgama gethiai tigai gũte ciana nĩ ũndũ wa ũrimũ ciana citũ nĩ tũcihunjĩrie kĩhonoko tumere Jesu nĩ aguũranirio gũkũ thĩ na nĩ amũkagĩrwo na Jesu amũkĩrwo nĩ aheanaga roho wake haleluya mamũkĩra Jesu ũcio mũtongoria wakwa njĩrire atĩrĩrĩ Ezekiel Karanja Ngai amũkorire akĩmwĩra atĩrĩrĩ we Ezekiel nĩ ũingatĩte andũ mũno gĩthomo-inĩ kĩrĩkũ no rĩu kuma rĩu ndũkanaingate mũndũ ũtoĩ maũndũ macio njĩka ũguo maigana nĩ mani ehia nĩ mani anyua nĩ mani atharania no ũrore maũndũ maigana nĩ gũkĩgaĩ kana nĩ kũrigwo kana nĩ gũtũrĩka nĩ gũkĩgaĩ kana nĩ kũrigwo kana nĩ gũtũrĩka nĩ mũĩ ũtiganu wa ciugo icio mũndũ mũkĩgu ona ũngĩtũra ũmwĩraga akĩigua ũcio ũngĩ no kakũrigwo mũndũ mũrige no amenye no ndarĩ erwo nĩkĩ we wĩ mũciari kũrĩa ũngĩamũtwarire ahunjĩrio nĩ mũtungatĩri rĩ waikarire ciumia 2 ũgĩthama ũgĩthiĩ kĩa Wang'uru ukiuga gũtirĩ roho ũgĩthama ũgĩthiĩ Kĩmbĩmbĩ na ciana ng'ong'o agimarĩra wĩ rũgendo-inĩ arutirwo nũ mũtungatĩri wake nũ acoke arute kĩremba ũingate wĩ wama nũ ũbatarĩte kũingatwo geithiai nĩ tondũ wa Jesu nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ tũtigei kũheneka tũticiaraga ahonoki nĩ tũhunjie kiugo kĩa Ngai nĩ kũigua tũiguaga ũhoro tũkawĩtĩkia rũrĩmĩ rũkoimbũra Bwana asifiwe rĩu nĩ tũroriri mwanake ũyũ tũtanambĩrĩria kĩhiko tondũ ũhota ũtarĩ mũhonoki wĩ mũhonoki acha niĩ maũndũ macio ũrari nĩguo David si uliokoka wewe sema kwa nguvu kwa sababu si uliokoka basi niki tuhe ciana ũhoro ikũigua mwathani arogocwo ndoiga nĩ marahĩtithĩtio ogo nĩ marahĩtithĩtio nĩ ndĩramahĩtithĩtie tondũ ndirĩ ndamahunjĩria atĩa no ndirĩ ndamona tondũ kũrĩa maciarĩirwo nani tikuo ndaciarĩirwo rĩu arĩa tuonanĩra mwathani arogocwo ngeithiai wega ngo mũtirahĩngĩka Bwana asifiwe thĩinĩ wa kĩhiko kũu nĩkuo ciana ireragĩrwo ikarerwo tũgacigaĩra ũngai ona Paulo erĩte Timotheo atĩrĩrĩ ona arĩa ehia ũkĩmakiragĩrĩria nĩma Bwana asifiwe tondũ thĩinĩ wa kĩhiko na maritha mwena David mũnjigue mũno kĩhiko gĩkĩ kĩanyu Ngai nĩ egweterera mũkarehe mwana he mũtungatĩri na to kũmũrehe agakorwo mũmũhete ũhoro ũrĩa guo Bwana asifiwe sana tondũ to gũtũrania ta rĩu twaragia ũhoro wa divorce ndigano gũkĩrĩ mũndũ ũtarĩ wora na mũthenya ona ũmwe na akinya kwa Ngai akerwo ndatũire gwake kwĩna divorce nyingĩ mũno no ndarĩ ora ona mũthenya no yarega kũra nĩkĩ rĩu ngũra rũru rũrũ rwa ciana ndĩrũtware rĩu ngũra na ndĩna mĩaka 55 no ngĩhikia ũguo nĩ eriragĩri kũhikio no mĩaka ĩkamũthĩ no thĩinĩ wa mwathani kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki mwĩmenyagĩrĩrai maroho-inĩ manyu tondũ kĩhiko nĩ thĩinĩ wa na tũtangĩamba tũhikĩre mwathani tũtingĩhota kũhikania na nĩguo ndĩrerire David
giko gitu na Kristo nikio gitumaga tuhote kuhika na kuhikania. Jayo guo mugiane tazamani na muthuri umwe na thengio tondu ona mutio eneku. Muthuri ucio ndamu estimate ari na miaka 77 hau. Na cucu ucio tondu ndimwetire cucu onake aga gukwe 72 ni 74 marera na atiriri gucoka gwitu ndukundara mahinda ngirigwo riu ni mahinda mariku mutumia uyu. Saitani ni ugwati munene muno, ni ugwati munene muno thiini wa mwathani kuu nikio kihiko kirumagira tondu Biblia yugaga aria Ngai akite atia tondu kuri manyitithanagio ni aciari, aria angi makanyitithanio ni biashara, aria angi makanyitithanio ni arata, aria angi makanyitithania o ene, no aria Ngai akite atia gutire mundu. Bwana sifiwe sana. Na kunyitithanio ni Ngai tiguka haha ni akorwo ni mane Ngai umugucetie na Ngai agucagia o aria mari uthamaki-ini wake. Ngai ndari business na thi. Ngai athamakaga thiini wa kanitha wake na gutire kanitha igiri. Kanitha niyo, kanitha ni cigana ya ndurire ciothe na iruka cio. Bwana sifiwe sana. Riu thiini wa family hau niho Ngai uturagio no turaga uneanagwo uhoro uyu murute ciana cianyu nacio ciana cianyu ikaruta ciana ciacio nacio ciana icio ikaruta ciana oguo. Haleluya. Na Ngai ti ukurinu. Bwana ni arogocwo toni ndirona andu amwe mareciria ni akurinu ndire onawe uhoro wa gataru ni twahutirio ni mutungatiri na ni ugwati munene muno tondu andu marega kiugo kia Ngai magathi kuri anabii. Uraigwa Ngai akiuga atia? Waga kuigwa kiugo kia Ngai gutiri undu ungi Ngai akoi. Ngeithiai. Bwana asifiwe. Waga kuigwa kiugo kia Ngai gutiri muhoyaniri, gutiri munabii, gutire ndungata. Mundu mwe turacamania na ikura njoria guko kwe ndungata handu riu na andu ndirona makiuga mwathani arogocwo mayurite kuu ri ni ndungata iriku ngiarori. Riu andu mutumia akaga guikara haria he yake athekagirai athuri anyu maundu-ini akarega gwatheka. Riu agathi kwi munabii aguguteithia naki? No kuri ugwitio matumbe ma mbata na cumbi amureciria ndiui kuri uthomaga guku Sunday no ni ari muhoyaniri wake wi kimbimbi kuri gatura kange ndikatinde ngiuga kimbimbi atagatu kabisiri kana ukoke na nabii aingi muno. Ni ugwati munene muno kwaga kuhonoka uture uragia andu njira aga ngoro-ini tiga kumururira tondu micii itiganite. Tondu racamani na muthuri no kite gutua gwitu macani Sunday na ndegukite kuhoya Ngai akirwo mutumia uria wi gicagi akatari wa kirikaniro akiheo mutumia ciana icio negukite ati tutonyete niki mbere yaku ni tuigue kuigua na kunyita ni mona ciana inya na mutumia uratuguga. Ona maundu mamwe ni ugwati munene muno. Ona bi umwe umanaga na meririria ma mwiri maria maninagwo ni kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai kiugaga mundu muhutu arotaga akiria. Bwana asifiwe sana. Mundu acoke age kuhonoka oke athukie githomo guku no ngimuria mutungatiri wake no ndari ni ndamenyire andu ni Ngai anjirire ndiyamure wamura uria nyamura naguo nduri itheru kari watwira ndureke tuone Ngai ni mwaki ucina na gaikara nake gwaku. Ngai thĩinĩ wa mwathani. Bwana asifiwe.
Tutu mamura niti kanitha wa mwathani na iroto cia maheni na unabii wa bororo. Macoke maninire ciana citu njira-ini. Ndio mutumia akiigira ndomereri ndi wa nguru ni ndahewe ngihio na ikuru nderwo ni gukuya tucamanie nayo anyama. Utanaheana ndomereri muthurie kuna ciana. Ngai ke mukigu. Ndio kana kwene na anabii acio guku. Tondu roho mutheru andwarĩrĩri maundu macio. Mwathani arogocwo. Nitwitikirei Jesu. Tondu hau no tukona kihuruko. Gitu na ciana citu. No tungeraga Jesu. Kiugo kia Ngai kiugaga turi umburagwo ta mungu. Ni morutani no hinga wa andu. Mwathani arogocwo. Mundu arege wira aturi arathanagira. Na ndungata ndetigagwo uguo. Na nĩ mũremi umĩte kwa mũthuriwe na akoima kwĩ mũtungatĩri wake agathi gwaka ithũnũ na gũkũ. Mwathani atũteithie mũno. Kiugo kĩa Ngai gĩtharagia mĩako yothe ĩrĩa ĩ meciria-inĩ ma andũ na kĩrĩa gĩothe gĩtũgĩrĩtie gĩgakĩra Kristo. Twaga kũhonoka tũgũtũrio njĩra nĩ maheni ma andũ. Na rĩrĩ rĩngĩ tũranwo na mũbango wa Ngai wa kĩhiko. Mwathani arogocwo. Nĩ thĩinĩ wako mwaka wothe ũnyitanaga. We wa kĩhiko kana kanitha. Tondu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kĩhiko na kanitha nĩ kĩndũ kĩmwe. Tondu o ta ũrĩa mũthuri gĩtĩ-inĩ gĩa Kristo gwake. Haleluya. Ũguo noguo mũtungatĩri Kristo kũrĩa atungataga. Ndũngĩhota gũtigithũkania mũciĩ na kanitha. Tondu ibuku rĩrĩa mũtungatĩri atũthomera rĩa Efeso 5 rĩroiga atĩrĩrĩ, athĩkagĩrai athuri anyu inyuĩ o ta ũrĩa mũngĩathĩkagĩra Mwathani. Na inyuĩ athuri mwende atumia anyu ti ũrĩa gukaguo endete cũcũ, ta ũrĩa Kristo endete kanitha akĩhakũkwĩra. Na twĩrwo tũtige kwĩhumba ũhinya tondu Kristo one Ngai oimire igũrũ akĩnyihia gĩũka agĩkĩra mwĩrĩ wa mũndũ, akĩnyihia nginya agĩtĩkĩra gĩkuũ kĩa mũtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ĩyo nĩyo wabici ya mũthuri. Ona ahumbĩtwo nene wothe enyihie ta Kristo, etĩkĩre gũkua anĩke Kristo gwake. Tondu mũtumia ũcio ndakona Kristo ũngĩkorwo we ndũrĩ Kristo ũkoragwo nake. Na athuri marekereirie atumia mamathagĩre Ngai. Kwĩrirwo atĩ ũmũthĩ kwĩ mbia ciĩtirio. Ndio wĩra wao no mbia. Gokinyagia ndũngĩtio ũgacoka ũgathiĩ maũndũ maku. Ũgoka gũkũ hĩndĩ ĩyo kaigua kwĩna gĩthurano. Maroigire nĩ kũrĩ andũ acio amani. Ithe wa ng'ania nĩwe tũgũthiĩ kũnyitĩrĩra. Na hĩndĩ ĩyo wĩrĩga kanitha mĩeri 8 mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikwenda gũkĩra hau, ngwendaga kwĩra mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, matũũra thĩinĩ wa Mwathani, matũũra mamathaga Kristo o mũndũ, macamania hau kĩhiko kĩao gĩtigathira. No mwambĩrĩri kũgiana no mũnene no riugaga David, Ngai aiga atĩrĩrĩ, we wĩ gĩtĩ gĩa Kristo. Nake ngwĩre Maritha, mũthuri ndatuĩkaga mũthuri tondũ wa mbia iria nacio. Mũthuri nĩ mũthuri ona atindĩte gĩtĩ-inĩ atarathi wĩra. Tondu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatua mũndũ ũyũ mũthuri waku nĩ ĩrĩa woigire. Nake ũyũ nĩ mũtumia waku ti tondu wa gũthakara kana kũira kana kĩ, nĩ ĩrĩa woigira ha. Ũguo mũtikanathi kũmatha maũndũ mangĩ. Ĩtĩkĩrai gũtũũra he Mwathani ũcio. Mwathani arogocwo. Na mbara cia thĩ mũtige. Ithuĩ nĩ twatuirwo ngombo tũrĩ atumia. Mũndũ agũtũmage maita matatũ akirĩte wahikaga nĩkĩ. Maandĩko maroiga nĩ tũtige kũgĩra maũndũ na nja. Thĩinĩ wa Mwathani wĩna wabici yaku. Na ti gũkorwo wĩ ngombo kana kũnyihia kana kũmenwo. Ĩyo nĩyo wabici ĩrĩa Ngai akũhete na nĩ wabici nene mũno. Tondu gũtarĩ atumia gũtirĩ ciana. Gũtarĩ kanitha gũtirĩ ahonoki. Mwathani arogocwo.
Ngai wa mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Rĩu nĩ ngwenda tũthiĩ kĩhiko-inĩ.